O toguo ndakwĩra tu haha twĩna mheshimiwa James Gakuya. James Gakuya nĩ kuma kũrĩa Embakasi North, na twĩna Moses Kanyira kuma kũrĩa kwa Kameme FM, na twĩna mheshimiwa Peter Mwathi kuma kũrĩa Limuru. Rũcinĩ rũrũ rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 9, mĩaka 6 mĩthiru nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorirwo akĩnyitithio rũhiũ rita rĩake rĩa mbere, na akĩhĩta atĩ nĩ egũkorwo agĩprotect bũrũri ũyũ, nĩ egũkorwo akĩgitĩra andũ arĩa maikaraga gũkũ, na nĩ egũkorwo agĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere kuma harĩa mũtongoria Mwai wa Kibaki atigĩrĩire. Mĩaka 6 thutha wake gũkorwo akĩhĩtithio na kuoya hatamu za uongozi, bũrũri witũ ũikarĩte atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrenda tũrore. Kwĩna maũndũ maingĩ mũkorotwo makĩhanĩka. Ira nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Hilary Mutyambai agĩtuĩka nĩwe Inspector General wa borithi. Mbara ya ungumania no ĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ kwĩna ngayũkano nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Economy itũ ũrĩa ĩhana, Wanjikũ nĩ kũnyarirĩka aranyarirĩka kana nĩ gũkena arakena nĩ ũrĩa kũhana, kana maũndũ maragĩthiĩ atĩa. Tũrenda tũrore maũndũ macio mothe me hamwe rũcinĩ rũrũ, na no ũingĩre thĩinĩ wa discussion ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ 0 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6, kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook Kameme TV Kenya, Ndung'u Mburu, ũlike page ĩyo, ũcoke wandĩke comment yaku hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma o ũguo ciroka. Initial reaction yanyu ya mĩaka 6 ya wathani wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nyanjĩrĩrie nawe mheshimiwa Mwathi. Initial reaction ĩkoretwo ĩhana atĩa mĩaka 6? Niĩ hakwa ũrĩa nyonete president ekĩte kũringana na ũrĩa mathondekete manifesto ya Jubilee na ũrĩa moigĩte nĩ megwĩka, no njugire nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ kwĩna thirĩ mũnene. Andũ no marigwo ũhoro wa thirĩ ũkandreswo atĩa, no gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirĩ. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, thirĩ ũyũ no ũrĩhĩke, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e macinani akamenya atĩrĩrĩ, akoragwo aheanĩte hinya wake wa kwĩyarĩrĩria kwĩ mũmbunge, nake mũmbunge athiĩ mbunge rĩ, nĩwe ũhĩtũkagia budget, na no acoka akareherwo nyamũ ĩtagwo debt management strategy ya bũrũri. Ũguo angĩkorwo ambunge matirĩ ma raise issues, tondũ ndirĩ ndona makĩ raise, it means hena plan. Secondly, nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo cabinet ĩrĩa ĩcemanagia na president. O cabinet minister agakĩarĩrĩria maũndũ marĩa angĩona marekwo nĩgetha matwarithie manifesto ya thirikari na mbere, na marĩkia kũ present collectively kana othe hamwe makaiguithanĩria project icio no ciĩkwo. No no nyende kuga narua atĩ president ko no wathikĩrĩirie hĩndĩ ĩno areka campaign 2016 2017, oigire kuma hĩndĩ ya independence kinya hĩndĩ ya Jubilee yoire, na kuma hĩndĩ ĩyo kinya rĩu up to 2017 mathondekete bara kilomita nyingĩ gũkĩra iria cianathondekwo mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe, which is a fact. Na niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ũgĩũka Limuru ũgũkora rami wa rami, ona thutha wa nduka nĩ ũgũkora rami. So niĩ ndĩ mwĩtĩkani, ona ingĩrwo ndĩ part ya kũrĩha thirĩ, ndĩramenya ndĩrarĩha thirĩ wĩna kĩndũ. Na nĩngwendaga kuongerera hanini, tondũ project to bara, kwĩna bara, kwĩna thitima ya maĩ nĩ ĩrarehe thĩna, ĩna kashifa kidogo, no thitima no njuge gwakwa nĩcio andũ nĩ manyitanĩte, matirĩkĩtie, no last mile nĩ ĩraruta wĩra. Ũhoro wa demu gwakwa, pans iria cienjetwo rĩu na no irathiĩ na mbere, they are good enough. Ũguo no njuge thirikari up to that point no ndĩmĩhe credit, ona score of 100% nĩ makinyĩtie 70. 70 percentage yaku nĩ kĩ, Kanyira? Itanayana percentage, no nyende kwaga gwĩtĩkania na mheshimiwa Mwathi mũno no ũndũ ũcio, tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa akenya makĩrĩ ma mirioni 40 rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo priority kĩrĩa andũ monaga o mũthenya o mũthenya, na barabara ndirauga nĩ njũru, ona rĩrĩ ndirauga nĩ njũru, no ũngĩrora kĩrĩa mwananchi ekaga o mũthenya nĩgetha akona kĩndũ gĩa kũinũkia gwake hwainĩ, kĩu nĩkĩo ngoragwo ndĩna thĩna nakĩo. Tondũ wa mbere ũngĩrora ta tuge Mount Kenya region, kĩrĩa mahehokaga tene nĩkĩ? Tondũ tũreyũria atĩrĩrĩ, tũra compare thirikari tofauti, kana tiguo tũreka? Nĩguo. Tũra compare atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya president hau kabere Mwai wa Kibaki rĩ, na rĩu rĩ, ngwĩciria hau no kiuma kiuma kĩũria gĩaku kiuma, tondũ tũrarora mĩaka 6 na wauga nĩ twĩna mathirĩ na maũndũ mangĩ ta macio, ngona kũrĩ handũ hathire hakĩhĩtana, na nĩ niho niĩ ngiraga ũguo ngeciria handũ ha kũrehe Raila Odinga tũngĩarehire Moi wa Kibaki hakuhĩ, onokorwo ndakũheo wĩra. Ndakoragwo hakuhĩ. Angĩarehirwo atwĩre nĩ hahutagia. Maũndũ ma economy ya bũrũri ũyũ magathiĩ makagĩra. Handũ ha kũrehe hihi mũndũ ta Raila Odinga ũrĩa hihi wĩhithĩte mũthanga-inĩ, ndarenda kwario siasa cia 2022 no actually nĩ ciakinyĩrĩte. Koguo mũndũ ta president wa ihinda ihĩtũku Mwai wa Kibaki nĩ angĩakorirwo na idea ĩngĩ ya gũteithia bũrũri ũyũ kũũtara. Ngauga angĩkorwo kahũa twaina, kahũa twaina, kahũa twaina, macani mambĩrĩirie gũthũka. Ũkona atĩ kahũa gakarengetwo gagathira. Na nĩmo marehagĩra mũndũ wa Mount Kenya kĩndũ angĩkĩra mũhuko. Ngauga atĩrĩrĩ, priority haha rĩ, ona tũkiuga mheshimiwa akiuga nĩ gwĩkwo maũndũ macio, priority nĩ kĩ? Niĩ hakwa ingĩũrio, kaba thiĩ ngĩgũaga barabara ĩrĩ na marima ndĩna mbeca mũhuko. Tondũ priority nĩ kĩ? Nĩ ndĩrenda kũrĩa, nĩ ndĩrenda ciana ciakwa ithome, na ndĩrenda maũndũ mangĩ. Wĩna mbia mũhuko nĩ ũkũhota kũnegena ũhoro wa bara. Kaba nyinũka ngĩgũaga ngiuga atĩrĩrĩ, he, nĩ ndagũa ĩ, ngiri ici ciakwa 10 nĩ ingĩagũa thĩ. Gũkĩra njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, thiĩ kwanyu gĩcagi. Na no nyende heshimiwa aya matwĩre thĩinĩ wa constituency ciao rĩ, nĩ andũ aigana marĩ na ngari? Ĩtuĩke maũndũ ũrĩa marĩ. Andũ arĩa marĩ na ngari thĩinĩ wa constituency ciao no anga 2 or 3%. Na tũkiuge nĩ 5%. What about other 95%? Nĩ magĩakĩrwo bara, nĩ njega mona nĩ nyoroku. Is that priority? Heana percentage. Percentage no njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩinĩ president wa ihinda ihĩtũku Mwai wa Kibaki nĩtwaugaga economy nĩ yongerereka na kiasi fulani 5-6% na rĩu ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte hau. No njuge it's below average. It's below average. Percentage kanyira. Below average. Koguo less than 50. Yeah. Koguo tũmũhe 49 kũringana nawe. Below average. Aya, 49. Mheshimiwa. Ndũgũ wa mbũrũ reke njuge niĩ nĩ nguga thirikari ya Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra. Tondũ ngũmĩta ya Jubilee tondũ na tamu ya mbere ona ngorwo yarĩ ya kĩama kĩa TNA. Gĩa TNA. Still yarĩ nĩ kena coalition harĩa igũrũ. Yarĩ Jubilee, this is its second term. Na njuge kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũngĩ compare ũrĩa Jubilee ĩkĩte na mĩaka 10 ya Kibaki, hĩndĩ ĩyo no wone Jubilee ta yakomire. Tondũ Kibaki we arutĩte bũrũri ũyũ from nowhere. Kũririkana Moi atigĩte uchumi wa Kenya wĩ into dust, warĩ negative. Rĩu mũthuri ũcio gũka na kũhũra kũrũ jump start economy ya bũrũri ũyũ, rĩgathiĩ to the level of tiger economy. Kibaki tiga okire kũgio nĩ Raila. Kibaki angĩatigire twĩ bũrũri ũngĩ. Nĩ ũkũririkana Kibaki eraga donor fund, ndegũci budget thĩinĩ wa budget yake. Mathiĩ meke project direct, no ndegũciĩkĩra thĩinĩ wa budget yake. Na nĩ ũkũririkana bũrũri ũyũ it appreciated highly and strongly economically. No njuge thĩna ũrĩa twaigĩrĩire nĩ gũkua katiba njerũ. Tondũ angorwo kwĩ mũrigo ũgiĩte thirikari ya Uhuru the implementation ya this constitution. Tondũ it's baggage and baggage and baggage. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka ta rĩu mbeca nĩ ũragaĩra county, itirĩ ũndũ ireka na mbia, itirĩ ũndũ ironeka, itirarehe face ya mbeca icio, na no mũhaka ũcinengere. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ ũritũ mũnene mũno harĩ thirikari-inĩ ya Uhuru. Na ngwĩciria nĩ kĩrĩa kĩgirĩtie Uhuru nĩ kĩa appreciate maũndũ ma development wega. Nĩ tondũ ciagaywo kĩndũ nyamũ ũguo tũrĩ current expenditure ĩgakorwo ta ĩrainũkia everything. Kĩte ĩgakorwo ya development ĩratigara kanyamũ gatangĩkorwo gatangĩreo nako. That's why atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩgĩka tondũ no athire na njĩra ya borrowing tondũ thirikari ndĩngĩkĩruga macini ũhoro wĩgiĩ maendeleo. Na ngwĩciria kĩrĩa thirikari yagĩrĩire kũrora tu nĩ kũrora tũtigakinye red flag ya borrowing. Tondũ rĩu ningĩ tũngĩthiĩ tũkinye atĩ tũtingĩhota kũrĩha mathirĩ, tũkinye level tũrakinya atĩ tũthiĩ tũgakomba Euro bank, Euro bond thaa ici, tũka tũkarĩhe mathirĩ marĩa matured, rĩu hĩndĩ ĩyo tũtirathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mark timing. We are now mark timing, we are not moving on. Koguo ngenda kuga niĩ nĩ nguga atĩ thirikari nĩ ĩgeretie na Uhuru nĩ ĩgeretie tondũ maũndũ marĩa thirikari achievete nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Tondũ wa mbere no ĩrarora athuri akũrũ, transfer no irathi na mbere cia maũndũ cia kũrora andũ, no thirikari no ĩrakinyanĩria gĩcunjĩ gĩa kuga mũndũ wothe wa day scholar wa secondary nĩ ĩrarĩha. Koguo niĩ no njuge thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ thirikari ĩngĩhota kũhingĩrĩria nyamũ ciĩtagwo wastage, ndĩrakũra tũtingĩborrow no tũhote gwĩ sustain. No mũrango ũcio wa wastage ũtangĩoerwo ithanwa ũhingwo No no mathina nĩ manene tondũ hau noho thĩna witũ ũkomete tondũ angĩkorwo tũra waste more than 500 billion tũgacoka tũgathiĩ gũkomba bilioni 300 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũtete njĩra. Koguo ndĩrauga let us root for mechanism ya kũhinga marima maya nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ kĩu tũrona kĩrahurunjũka gĩkaruta wĩra handũ ha gũtwara Maũndũ no overall Uhuru nĩ arutĩire andũ wĩra Percentage. Na ndĩrakũra nĩ 60% he has done well. Okay, rĩu rĩ ũndũ ũrĩa he maũndũ merĩ haha ndaigua maumĩra, ũhoro wĩgiĩ thirĩ na ũhoro wĩgiĩ ungumania, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atuĩkire president rĩ, nĩ gũkoretwo na inegene rĩingĩ mũno rĩa either mbeca ciraiywo, na haha nĩho niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩratinda ngĩũria mũno nĩ ũici wongererekete kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atuĩkire president ĩ, kana nĩ njĩra citũ cia kũnyita andũ na cia kwanĩrĩra ciongererekete, gwatuĩka atĩrĩrĩ, ũngĩraiyire gĩkombe gĩkĩ mũcimwa mwathirĩ mbere hihi no korwo tũtingĩramenyire, kana ona ndamenya rĩ, no korwo ndirarĩ na njĩra cia kuga nĩ andũ mongererekete a kũiya ĩ, kana nĩ ithuĩ tũgĩte na ũmenyo mũno wa andũ arĩa maraiya tũgakorwo tũkĩmanĩka mũno, which is which? Ah, niĩ ngĩciria nĩ atĩ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũmenya kwĩna ũici. Ah, ona gũtuĩka nĩ nguongerera ona arua njuge atĩrĩrĩ, he institution ta Ethics and Anti-Corruption Commission arĩa matũraga matwĩraga kwĩna bairo cigana ũna cia ng'ania tũratwara nĩ tũmegũthitangwo na tũtirona. Kwĩna DCI na honge icio ingĩ ciothe iria cikoragwo ikĩaria, na nĩkĩo ndĩroiga conversation kana ndereti ĩno nĩ yagĩrĩirwo kweherio atĩ twĩna kĩna twĩna kĩna, rĩu ĩthiĩ actualization. Na actualization nĩ kuga atĩrĩrĩ, maumĩrĩra ma wĩra wanyu rĩ mũtũire mũrutaga na nĩ mũheo mbia rĩ nĩ marĩkũ? No ngenda kuga in short, tondũ andũ mangĩthiĩ ũguo kaũndũ gatuĩke kamenyeri gũthiaga ũguo kinya kahana tarĩ a way of life, atĩ mũtũrĩre witũ rĩ ũhana ũũ. Niĩ ndathire handũ mwanake na nĩ wĩra wake, ngĩthambĩrio ngari, ngĩmũnengera ciringi 200, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndũgĩtie kanyamũ, ngĩmũria kanyamũ gake ningĩ wetiga ka 50. Rĩu that culture yaingĩra thĩiniĩ wa andũ ĩhanaga tarĩ mũtugo wa ndũire wao, na culture ĩno no mũhaka we have to start somewhere, na nĩkĩo ndĩrona ngiuga niĩ ndĩ part and parcel, ona korwo no kũgĩe civic education na arĩa mekũmĩtongoria gũthiĩ kwarĩria andũ, niĩ ingĩkorwo ndĩrĩ ũmwe ona ndige wĩra ũrĩa ndĩraruta thiĩ nĩgetha we save our nation. Mwanake wakwa aranjũririe atĩrĩ, na nĩngwenda ũigue, tondũ nĩ tũrona andũ mena mbia nyingĩ mũno, na twarora harĩa TV-inĩ nĩ tũrona andũ mena mbia, na niĩ nĩ njetereire kuma university na nĩ ndĩrona ndandĩkwo ndĩrĩheagwo 70, hena bata wa niĩ thome kana njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mwana ciaca? Ndĩramenya rĩu ũyũ arenda kũnjũria kana ndĩ corrupt. To is a way of life. It looks like a way of ũgarora headline yothe ya nĩ ya ngathĩti, headline ya TV, corruption. Ona ũmũthĩ andũ mekũria ũmũthĩ nĩ kũ irĩrĩirwo kũ. So that corruption purge yagĩrĩirwo ĩcarĩrio package ya kũrũo nayo in such a way that kana nĩ cukuru ĩgũthomithio ciana anti corruption. This is not a joke, tondũ harĩa tũkinyĩte andũ megũtũra na mũtũrĩre ũcio wa corruption. No rĩu mbara ĩno mwecimiwa rĩ, kamũira njũkĩte kũrĩ we Kanyira rĩ, mbara ĩno ũrĩa ĩhana rĩ, tondũ Uhuru agĩũkire na big four, agĩcoka akĩongerera ĩngĩ ĩmwe ĩgĩtuĩka big five, no rĩu ĩhanaga tarĩ big one, concentration yake yothe nĩ kũhũrana na ungumania. Well and good. Na hatirĩ na thĩna ũguo, no nĩ tũraingĩria ũteti mũno thĩinĩ wa mbara ĩno ya ungumania. Ya ungumania. Na ndĩrenda gũgũ challenge we, mheshimiwa Mwathi, tondũ ndĩramuonire mwĩ Nyĩrĩ mwĩna Maina wa Kamanda na mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ, mũrarĩ aigana? Kenda? Na tũrarĩ 14. 14. Ngurubu ĩyo wamĩrora rĩ, Maina wa Kamanda atongoretie rĩ, we kĩrĩa yake concentration yake nĩ na mena mheshimiwa Mũrathe nĩ gũtigĩrĩra Ruto ndanatuĩka president. Koguo hau hatirĩ mbara ya ungumania. Ĩyo nĩ icio nĩ Those are siasa cia 2022. Na ũrakĩrĩ hau we. Tareke njuge nĩwona ona ta rĩu twĩ haha, nĩ harĩ ũndũ twĩtainwo na mheshimiwa ũrĩa wĩ harĩa atĩ tũthiaga mbunge hamwe, no imĩte Embakasi na niĩ ngwĩ marĩmu, no nĩ tũnyitithanĩtio atĩ twakinya kũrĩa no mũhaka twĩke legislation. Akinya gwake priority no gũkorwo nĩ SME, na nĩ gwakinya gwakwa nĩ bara na maĩ. Nĩkĩo waigua akiuga niĩ marĩaga mũhuko na ithuĩ tũrĩaga mabebe mau ekugaga kana kĩ- Mũgũnda. Mũgũnda kana tiguo? Nĩguo. When we are talking about corruption, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrũa na ungumania. No rĩrĩ hena agenda ĩngĩ. Ta rĩu ũngĩrora Mheshimiwa Maina wa Kamanda na Mũratheri, they have another agenda. No ũngĩgatuĩria niĩ na andũ ta aingĩ arĩa tũrarĩ nao, we don't go kuga atĩ ũyũ nĩwe corrupt, ũyũ nĩwe corrupt. No tuthiaga kuga we are helping the president. Nĩ imagine mũthamaki wa bũrũri akiuga ndeithiai kũrũa na ungumania. Oi arĩkia kuga ũguo kuga atĩrĩ, we ũrahũra community, we ũrahũra ndũng'ũ, ũrahũra ng'ania, wĩra ũcio ũgakĩrutĩka atĩa? No hena ũguo waiga, hena ũngĩrora mũndũ ta Maina wa Kamanda harĩ ũrĩa moyaine na deputy president. Ũngĩrora Mũrathe is the same, ningĩ ona Mũrathe arakĩrĩ kũu. No ngwendaga kuga atĩrĩ, mena thĩna wao ũrĩa niĩ itekwenda kũingĩrĩra. No thĩna ũrĩa niĩ ndĩraingĩrĩra nĩ wa gũteithia Wanjikũ na njĩra ya kuga ungumania no mũhaka tũrũe nao. Na ndigwĩciria he mũndũ thĩinĩ wa Kenya ũngiuga ĩhĩ nĩ tũtige kũrũa na ungumania, tondũ wahutia ungumania rĩ, ũrahutia ng'ania kana ũrahutia community na rũrĩrĩ rũna kana ũrahutia religion kanitha na no ungumania kinya wa mũhothi nĩ ungumania. Hena genuineness ya ambunge arĩa marauga nĩ marasapoti kũhũra ungumania matekũingĩria maũndũ ma 2022. Ngwĩciria acio nĩo magĩtagwo na gĩthũngũ vigilante justice mĩo menayo. Tondũ no nyende kũria Mheshimiwa Mwathi, tondũ nĩ mwarĩ na Maina wa Kamanda na Ngũnjiri wa Mbogo wa Nyerere, ndũĩ mũndũ andũ arĩa aceraga nao ndũngĩeherania nao mũno. Niĩ harĩ ũndũ itaretĩkania naguo na ndirĩ haha gũtetera deputy president. Rĩrĩa ngeithi ciokire rĩ, kũrĩ andũ magĩire na idea na agenda ingĩ ciao. Tondũ angĩkorwo nĩ twageithania rĩ, ngeithi nĩ cia thayũ na tuokire gũthondeka. Ndĩreciria mangĩikarire thĩ, timu ciothe iria ciarĩ cia ODM, arĩa marĩ Jubilee tũikare thĩ, maikare thĩ metha-inĩ mamoranie. Nginya deputy president arĩ hau. Ungumania nĩ ũthire na mbere mũno. Tũgwĩka atĩa? No rĩu kwagĩire ngurubu cia gwetha kũhang'ĩra nda ciao. Ũkaigua mũndũ nĩ arauga ĩhĩ 2022 ndũgeka ũrĩa, nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ gũtigĩrĩra ndũgathurwo. Ĩrokĩra hana ungumania. Ũgoka ũngĩ akauga ĩhĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto nĩ aire mũno. Aire na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ angĩkorwo president we mwene nĩ araugire nĩ tũkũhũrana na corruption, nĩguo araugire akĩarĩria nyũmba igĩrĩ cia icirĩro. No ningĩ no kinya tũrũmĩrĩre watho nĩgetha tũtikahutie mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya marathiũrũrũka kinya kanitha-inĩ ya Ngũnjiri wa Mbũgũ na Mũrathe na arĩa angĩ na Maina wa Kamanda, marenda ku achieve kĩ? Na ngaregana na narrative irarehwo atĩrĩrĩ, Ruto na andũ ake nĩ mareka campaign ya 2022. Nĩkĩ kĩratũma a Maina wa Kamanda na arĩa angĩ marie? Gũtirĩ mũndũ ũkwaria, gũtirĩ mũndũ auga nĩ mareka siasa. Mũrenda inyuĩ mũkarie cia siasa, aya angĩ magaikara ũguo. Ningĩ twagĩrĩire kũmenya ũndũ ũmwe, narrative ya kuonania deputy president ĩhĩ nĩ athire kanitha-inĩ atwara mbeca cia kũiya, kaĩ mũtangĩnengera DCI na EACC ũira atĩ deputy president nĩ aiyĩte akinye igoti-inĩ. Ta rĩu mbũrũ ũngĩũka kwambĩrĩria kũhũra kanyita tondũ nĩwona ena gathuti, ena gakari, wambĩrĩrie kuga ũcio nĩ mũici aiyĩte ũ. Does it mean ndiagĩrĩire gũthiĩ kanitha kũhoya ndikauge ndũkanjĩte mũici? Niĩ gũkinyanagia na harĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, president na deputy wake rĩ, deputy ndarĩ hau atĩ gũthukio ta Raila. Raila nĩ gũthukio athukĩtio na ndarĩ na gĩtĩ kĩrĩ ho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Hau nĩ mũndũ nĩ mũndũ werwo wonwo ang'arĩte mĩromo, ũka ingĩra haha ũnyue gĩkombe kĩa ndubia. No ndũngĩũka kuga atĩrĩrĩ gĩkombe kĩa ndubia kĩrĩ kũu mũthenya wa rũciũ. Mheshimiwa Joshua Kutunyi araugire mahe DCI thikũ 14 akorwo anyitĩte andũ arĩa othe corrupt, kana ongorwo ti ũguo ambunge nĩ megwĩka citizens arrest. Anyway, niĩ ngwenda kuga ndigwenda kũndware too much na nyamũ ciĩtagwo empty rhetorics na insincerity. Tondũ niĩ ngĩrora Kutunyi, Kutunyi nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo personal vendetta na mũnene wake wĩtagwo Ruto. Na siasa iria hũraga no iria ihũragwo nĩ Gitero wa Nandi Hill. Na acio rĩu niĩ harĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩtuga ona rĩu ndingĩũkĩra niĩ nyambĩrĩrie haro ya kũhũra ndũng'ũ nĩ ũndũ wa personal vendetta. I must be sincere with what I'm doing. I have to put facts on the table. Na njuge atĩrĩrĩ, one, angĩkorwo mũnene wa bũrũri nĩ ũhoro oigire ona rĩu atĩ andũ ake metagwo cabinet arĩa tũratanyĩte atĩ nĩ ekũmanĩrĩra atĩ nĩ mainũke, aroiga Ndekwenda ũhoro wa vigilante wa nyamũ igwĩtwo vigilante na arauga wega atĩ mũndũ akinywo mbaũ-inĩ ya igoti noguo arĩreka arĩtuga wĩra. Koguo ndũkũmwĩra atĩ andũ ake mabute wĩra matarĩ marakinywo mbaũ-inĩ. Niĩ ndakinya hau rĩ nguga atĩrĩrĩ, wera DCI akĩmateng'eria matware kũ tondũ na mũnene wa bũrũri nĩwe woiga atĩ mũndũ atige gũtuĩrwo macira aheo kinya mweke wake wa correspond. Koguo rĩ tũtige gũtica andũ. Na niĩ ndagũra ndũng'ũ wa mbũrũ atĩ niĩ ũndũ ũrĩa tũtangĩikara twarĩrĩria nawe, mũndũ nĩ akue mũtharaba wake. Mũndũ ũrĩa ũrahũra Ruto na ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo corruption nĩ arehe facts on the table, ere DCI rehe ndũ ciothe ya Ruto metha igũrũ, ũtwĩre Ruto yĩte gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie investigation tũmũroretie igoti-inĩ. That's a genuine route. No tũtige gũtinda tũkĩrehe tũciaca twa mbeca inyanya gwaka mũndũ ndaka tondũ ĩno nĩ political, this is political mudslide. Gũtinda ũgĩtongoreria mũndũ ndoro for nothing. Na njuge ũhoro ũngĩ ũtongoria wa bũrũri ti wa mũndũ. Ruto nake angorwo ti mũhe blessing cia gwatha ndangĩathana. Mũndũ ũrĩa ũgĩitĩrĩrio maguta nĩ Jehova na andũ a Kenya nĩ agatwatha. Koguo nĩ tũtige ũrimũ ũcio, twĩcirie mĩaka ĩtatũ ĩno mĩtigaru rĩ tũgũteithia president atĩa gũkinyĩra ikĩro ciake na mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũkenya ĩkũinũkia mũgate na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ tarĩu niĩ ndũng'ũ gwakwa ndĩreciria kĩrĩa twagĩrĩire kwarĩrĩria gwakwa ndakwĩra tũrĩ a mũhuko. Niĩ ũrĩa tũkwarĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrahũra andũ a nyamakĩma tũkĩhingagĩrĩria ndũ ciao kũrĩa gwĩtagwo Mombatha na Gĩkomba tũgacingĩrĩria kũu mĩeri mwaka mũgima ĩrĩ, andũ acio nĩ kũmora tũramoga financially, andũ acio makombire mbia mabengi, andũ acio makwambĩrĩria gũtahwo. Rĩrĩa andũ marathiĩ magasupply kanjũ ya Nairobi, magasupply andũ magathiĩ magakua takataka, makaga kũrĩhwo nĩ Sonko, magatahagwo mĩtoka yao na mĩciĩ yao. I am very bitter with that. Tondũ ti thirikari ĩrateithia andũ nĩ kũraga ĩramoraga. Koguo nĩ twĩcirie nĩ kĩĩ kĩrĩ kana nĩ Wanjikũ tũrĩ tũramwĩkĩra. Rĩrĩa tũrokĩra tũkamamũra indo ciothe pa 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 pa, watho rĩrĩa ũratwĩra atĩ ũkĩeheria mũndũ haha mwethere ũmwethere hangĩ ha gũthiĩ, ndũrĩ ona ndũrĩ na mathaa macio make. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, it is high time tũririkane atĩ mũndũ ũyũ wa kawaida nowe tũbataraga mathaa ma biringi ĩgathĩa ya ũguo. Nĩ twĩcirie mũhuko wake wĩna kĩ. Thaa ici reke ngwĩre bũrũri nĩ mũharu ũhoro wĩgiĩ mĩhuko. Mĩhuko gũtirĩ na circulation ĩtagwo ya ciringi. Koguo andũ othe no kũrĩra ũrarokire kinya China aroka ũrĩa ũthũkũmaga magana make matano arakwĩra ona igana ndirĩ. Rĩu rĩ twakiuga tũkũrora nako. Koguo nĩ twĩcirie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha mbeca icoke in circulation. Haro ĩno tũrarũa nene rĩ ĩgũtũma andũ meherie mbia ciao mabengi ciothe macokie mĩciĩ gũkome ki bũrũri ũkire ki, tondũ rĩrĩa itonga ciothe ikũhitha mbia ũmenye ciringi ĩtagwo in circulation. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari andũ nĩo atongu gũkĩra thirikari. I'm telling you that Kenya ũguo nĩguo ndakwĩra. Bitterness ĩyo ĩna mheshimiwa nĩ ĩra reflect comment tũrarĩ nayo haha last week, na he comment Kanyira augire. Kanyira augire atĩrĩ, no twambe tũtige gũthondekera andũ mabarabara, twambe tũ make sure mũndũ ena mbeca mũhuko. Na ĩyo comment nĩ ndaiguire last week he mũndũ wĩtagwo Charles kuma Ndaka-inĩ ahũrire thimũ akiũria oro ũguo akiuga atĩrĩ, no mwambe mũtige thirikari ĩno no yambe ĩtige gũtinda ĩkiuga maũndũ maya ma infrastructure na kĩ, twambe tũ make sure atĩ mũndũ ena mbeca mũhuko. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ president rĩ, nĩ kwarĩ na circulation ĩyo ya mbeca, ũkona onokorwo maũndũ matithiĩte wega atĩ gũtirĩ na mabarabara kĩrĩ, no hena mũndũ wĩna mbia, wĩna ũraigua wĩna mbia mũhuko. Nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Nyitĩrĩra point ĩyo mheshimiwa, reke twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Bwana Jaburu. Gũtirĩ na ũru Daniel. Na sorry nĩ ndagwĩta Charles ngwaragia ũhoro waku oro rĩu, no nĩwe ũraugĩte twambe tũtige gũthondeka mabarabara. Ũhoro ũcio nĩ ndaigua ndĩ na supported nĩ kũrũgama kwanja MP. Tondũ nĩ ndaigua na nĩ ngwenda kũria mũmbunge hau kana no ndware mũconi ũcio mbunge. Ũngĩũrehe nĩ ũkuoywo. Rĩu ndeithĩria athuri acio. Twageithĩka mũno. Twageithĩka. Rĩu rĩ nyambe support Kanyira ũguo aiga. Tondũ Wanjikũ ndagĩka ĩno aroria kĩrĩa angĩkorwo nakĩo mũhuko. Ndaroria atĩ barabara, tondũ ngorwo na ti kwaria ũru barabara Wanjikũ atarĩ na gĩa kũrĩa bara ndangĩrĩa. Nĩ tuge ongĩkorwo o ũrĩa ndaigĩte ndaiga atĩ mũrĩmi angĩhota kũrĩhwo rĩ, mbũrũ ithuĩ tũrĩ atatũ tũngĩnyitana haitũ nĩ tũgũitithia ona maramu na twĩtie rori igĩrĩ na nyone hakwa ngĩti-inĩ nĩ hekĩrwo maramu tondũ ndĩna mbia, ndĩna mbeca. Kĩoguo rĩ Wanjikũ arenda harĩa angĩhota we aikare ena kĩndũ mũhuko, ta athuri arĩa angĩ ka atumia arĩa angĩ nĩgetha maica make onake magĩrĩre. Ĩ tondũ ũici ũyũ rĩ ũroneka ũkaiywo mũndũ agacoka aiya agathiĩ kanitha-inĩ gũtũtahĩkĩra ũrĩa akĩiyĩte na ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Njoke handũ hau hangĩ ha kuga ũhoro wa ungumania. Mbũrũ tũtingĩtĩkĩra atĩ gũtuĩkage waria ũgũgatuĩkaga atĩ nĩ mũndũ ũrahũra. Mũndũ ena right yake ya kuga ũrĩa ekwenda. Tondũ a mũndũ ta Maina Kamanda nguga mena right yao na metĩkĩrio maige okorwo mena kuga ũrĩa mekwenda rĩ, mena right ya kuga matikwenda Ruto, mena right ya kuga ũrĩa wĩna right ya kuga nĩ ekwenda Ruto ena right ya no gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhinyĩrĩrio atĩ na kũrumagwo atĩ nĩ arathiĩ mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. No tũtigane na ũhoro wa siasa cia 20 na nĩkĩo president arakaraga na akarumana nĩ tondũ mũreka siasa cia 2022 andũ arĩa angĩ nĩ ng'aragu marakua nĩ ng'aragu na no siasa mũraria na gũkũ. Eke tũgĩe na tũthondeke bũrũri ũyũ narĩ bũrũri ũke nĩ njiguaga ruo gũkĩigua mbũrũ atĩ mũndũ arakua nĩ ng'aragu. Nawe tinda wega muno Daniel na ũgeithie mũno andũ a Ndaka-inĩ asante. Daraka. Wanyambura? Ndagwanyambura arĩa kuo. Good morning. Nĩ tũtikĩra mũciĩ wa Thika. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa? Ndũkengeithĩrie mĩtakanyira na atongoria hau itũ. Wageithĩka mũno Ndũng'ũ. Niĩ ndingĩrĩra nderetire. Niĩ mbona ndũng'ũ Jubilee ĩkĩrutaga wĩra rĩ. Atũ macigo tũtarĩ tũrakinyĩrwo nginya nĩ ũteithio. Na kwaria ũndũ wa ma nginya hwaĩ nĩ mũratwonirie haha mũthuri ũmwe ũrenjaga barabara na gũkũ kĩharo kwanja kwa Ndĩndĩ Nyoro. Yes. Tũmacigo ta tũu tũmwe rĩ andũ acio matikĩgerio nao ũteithio ũkinyĩrĩrĩke kũu ta kwanja ta gwitũ niĩ mwenyewe gũtirĩ thitima gũtirĩ maĩ na no Mũrang'a ĩyo. Nĩ ndoiga icigo imwe iria i thĩinĩ reke tũtigane kuonagio gũkũ bara-inĩ ici cia rami. Nĩ kũrĩ icigo ingĩ ci kũndũ thĩinĩ mũno itarĩ irakinyĩrĩrwo nĩ ũteithio. Na andũ acio rĩngĩ nĩ arĩmi nĩ marenda kumĩria indo ciao nginya nduthi yenyewe rĩngĩ ndĩngĩingĩra na kũu maumĩragia indo na mĩgongo. Rĩu ngaiga makigerane na tũcigo tũu tũnini tũtarĩ tũrakinyĩrwo nĩ ũteithio. Arabu ũhoro wa ungumania rĩ mũndũ anyitwo rĩngĩ angĩkorwo kwĩna mũndũ ũnyitĩtwo na ihĩtia nĩ tuonagio hĩndĩ ĩyo. No gũtigage kwĩragwo atĩ mũndũ nĩ arĩire nĩ anyuire no ndũranyita mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ anyuire gĩkĩ kana arĩire gĩkĩ. Rĩu ũhoro wa siasa nĩ weherio ungumania-inĩ nĩgetha siasa ihũrĩke na ihote kũhũranwo naguo. Haya, thank you Anyambura. Tinda wega, asante. Tuwe thimũ ĩngĩ. Njeri Beba. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno, ũhoro waku? Kwagĩrĩte mũno. Asante. Ndũkigeithie thuri acio mũno. Mũno makĩria twageithĩka. Mwana nĩ mageithio nĩ Njeri Beba, tuko ndani ya Kameme TV kama mbegu ya avocado. Hapo sasa, thank you. Rĩu niĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Especially oguo president ũraigua kĩnegena kwaria maciaca nĩ cingĩhĩte na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno. Ta wikendi ĩrarĩ ho mũthenya wa Sunday gũkũ gwitũ mwena wa Nyĩrĩ andũ aya mareĩta kĩeleweke nĩ maragĩũkĩte na njĩra nene mũno. No ithuĩ tũrĩ ta andũ a Nyĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ ithuĩ o mũndũ ona mwona kũrĩa auma nĩ tũmũheaga gũtũ. Onakorwo ithuĩ nĩ tũrakĩmenya nĩ tũkĩũĩ ũrĩa tũĩ. Rĩu niĩ reke njuge atĩrĩrĩ. O ta ũguo Daniel agweta kwaria ma mũhuko witũ ndũrĩ na kĩndũ. Andũ nĩ maharĩte na njĩra nene mũno ũguo ona niĩ no njuge maũndũ maya ma infrastructure rĩ Ethio mambe matiĩ gũbokacwo namo mũno kwambe kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cingĩbuo gũkũ matũũra-inĩ. Tondũ harĩa wathiĩ nĩ ũrakĩigua andũ no gũkaya marakaya na wa ũhoro wa ungumania rĩ mbara ĩyo nĩ ĩtige kwerekerio mũndũ ũmwe na angĩkorwo mũndũ ena ũira nĩ athiĩ igoti-inĩ na aheane ũira na andũ mareke DCI arute wĩra wake. Nĩ Njeri Beba nĩ tũkũranĩria ngĩgerie ngavana Mutahi Kahiga na MCA Paul Kanyari. Na tondũ nĩwe wĩ ground wona ngavana Mutahi wa Kahiga mwĩre no tũmwetereire gũkũ. Nĩ thengiũ. Nĩ ngũmwĩra thengiũ Ndũng'ũ. Asante, tuwe thimũ ya mũthia. Kameme TV, hello. Hello, ũhoro waku Mheshimiwa Mbũrũ? Gũtirĩ na ũru ona hanini gũkũ studio mũgono wanga kũrĩa ũrĩ. Njĩtagwo Tabi Mũgo. Thengiũ. Kuma Naikuru. Ũndũ gwĩtagwo rĩ Mũgo Conjo. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũgo? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ndĩrenda gũsupport atumia acio ndĩmere atĩrĩrĩ. Ona ũngĩikio mũtũngi na iria na ndũkure ona kanini ũgũkuĩra kuo. Koguo ũhoro waku ũhoro wa mabarabara ũhoro wake kwenda marũrũ mũno. Atĩ Makĩrwo tondũ rĩrĩ. Oi harĩa rĩ. Ũngĩikio mũtũngi na iria na ndũkure ona kanini rĩ. Ndũkũgwĩra kuo. Mugo harĩa rĩ harĩa ũrĩ network yaku kidogo nĩ ĩrora tũtirakũnyita wega. Haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Mũgwetha handũ he igũrũ kidogo. Haya ĩyo thimũ ya Mugo kidogo iko na shida kiasi. Mheshimiwa, mheshimiwa haha anegena mũno ũhoro wĩgiĩ andũ a Nyamakĩma nĩ ũndũ wa ũndũ nĩ ũndũ wa kwĩrwo indo nĩ counterfeit itirehagwo. Mabengi matiheaga Wanjikũ mbeca thikũ ici. Indo matumbĩ ma Wangigĩ maumaga Uganda na nĩ tũrairwo nĩ mekuongererwo. Cukari tũrutaga na nja, mbembe tũrutaga na nja, Wanjikũ ndarĩ kĩndũ mũhuko. Nĩ ha mbũri ya mbugi yatereire mũriha. Hau nĩ ngwenda gũcokia na njuge atĩrĩrĩ, indo ici ciroima na nja nĩ igoka kũhinyĩrĩria andũ aitũ mũno. Nĩ ciagĩrĩirwo immediately irengwo. Na wa kerĩ ngwĩciria ciũkaga nĩ tondũ cost ya production kana indo iria irekirwo thĩiniĩ wa kĩrĩa ũrenda kuona akorwo nĩ ta irio cia ngũkũ akorwo nĩ cia ng'ombe igakorwo ci igũrũ. Thirikari ĩcarie njĩra ya ũrĩa ĩngĩ reduce na nĩgetha tũhote kũ empower kana tũhote gũteithia andũ aitũ nĩgetha mahote kũruta biacara ĩyo. Ũguo ũhoro ũcio wa matumbĩ wa kuma na nja na ũhoro wa mbembe na anything iria iroima na nja nĩ iratũhinyĩrĩria. No mũhaka twĩcirie kerĩ as a government. Na niĩ njaragia cararũkũ harĩa hatarĩ hega ũkoiga hau ti hega. President nĩ agĩrĩirwo arore hau nĩ acio na kũrathiĩ atĩa na quickly ahote ku address issue ĩyo. Secondly, na ndaigua ũrĩa maria na nĩ maria wega mũno na nĩ ngũiguĩte ndaikĩrio mũguĩ nĩ Kanyira. Kanyira auga atĩ rĩu rĩ Mwathi nĩwe party ya vigilante. Ndigwĩciria nĩ wagĩrĩirwo kũ pinpoint atĩ Mwathi nĩ vigilante. Vigilante nĩ andũ arĩa moigaga maũndũ mataramenya nĩ marĩkũ. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra ndĩraria ũrĩa njũĩ. Hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, any country ũkorwo na ungumania, liquidity inaenda chini. Na liquidity nĩ kuga atĩrĩrĩ mbia mũcerere wa mbia ta rĩu ũngĩthiĩ na haha Nyamakĩma harĩa harutagwo biacara hakuna mbeca. Kwa nini? Tondũ wona wanjia project ĩno ndĩrarĩka, wona wanjia project ĩno ndĩrarĩka, na mbia irio handũ haciume ciũke mwena ũrĩa andũ marĩ ikoragwo igĩthiĩ mwena wa mũndũ na nja wa bũrũri. Nĩ wanyita? Secondly, na nĩ ngwenda andũ manyite haha, new katiba kana katiba ĩno njerũ nĩ yakuithirie Wanjikũ mũrigo. Na kana twende kana tũtiende, katiba njerũ ũrĩa structure yayo, ũhoro wa kũrĩha andũ mĩcara, ũhoro wa governor 47, ũhoro wa mbeca iria marahũthĩra cia infrastructure, wathiĩ akorwo nĩ ta nyamũ ĩtagwo kacoba ya kũndũ gwĩtwo Kiambu, nĩ program ĩtarahota kũrorwo. Na watho ũrĩa wĩkuo reke ngwĩre, akorwo anti corruption matikũrutithia wĩra no tũgũthiĩ na mbere tũhinyĩrĩrĩkĩire. Ona twatiga gwĩtia matumbĩ kuma na nja kana kwaraho matumbĩ maingĩre, tũtangĩrora graft, tondũ graft nĩyo everywhere. Na ĩ thĩinĩ wa national government na ĩ thĩinĩ wa county government. Na andũ matikũ, ta reke njũrie kĩũria kĩmwe. Andũ arĩa maroiga atĩ nĩ tũrarũa na mũndũ rĩ, tondũ niĩ ndigwetaga mũndũ rĩtwa rĩ, mũrenda kuga in short gũtirĩ na ungumania thĩinĩ wa Kenya. Secondly, nĩ wathiĩ kanitha. Nĩ tũrarĩ kanitha Nyĩrĩ. Ĩtiguo? Na twathiĩ Nyĩrĩ rĩ, tũrakĩaria ũrĩa tũrarĩirie andũ. Do you know tũthiĩte kanitha maita mana rĩu acio maretwo kiereweke, the ones who, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria mũthamaki wa bũrũri akorwo e harĩa mbere nĩwe image ya country bũrũri witũ nĩwe gĩcicio kĩaguo, no tũra athiĩ kuga kaũndũ aragũthwo kuma namba igĩrĩ ũguo gũikũrũka gati kaũndũ kau gatingĩkĩka. No mũhaka tũmũnyitĩrĩre. Niĩ ndathurirwo ndĩ thigari ya Uhuru na thirikari ya Jubilee, na no mũhaka ndĩmatetere, na nĩkĩo wona ndingĩhũra Ruto na ndingĩhũra Uhuru. No akorwo kwĩna ungumania ũguo mũnene oiga, no mũhaka tũrũe naguo, ona akorwo nĩ kĩhunjio no mũhaka tũkĩhunjie. So in short, nĩ tũgũthiĩ acio angĩ mathiĩte kanitha a whole one year na gũtirĩ kwanegenwo. Twathiĩ kanitha thikũ anga inya maita mana rĩ gũkanegenwo, but we have a right. Every group has a right. He mũndũ aria wega mũno ũmwe wahũra thimũ atĩrĩ, o mũndũ ena right yake No tugikinya haria mwisho-inĩ nĩ gũkoneka nũ ũraria ma na nũ ũtararia kĩ, nũ wĩna fitina. No fitina ndĩkae kũingĩrio, ũteti ndũkae kũingĩrio thĩinĩ wa corruption, tondũ hĩndĩ ĩrĩa president, na nĩguo ndorore ũhoro, hĩndĩ ĩrĩa ekuga nĩ ndĩrenda kũrũa na corruption kana ungumania, wĩte ũici, ũici, reke tũwĩte ũici, nake mũmbunge tani agoka akoiga atiriri, niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa contract mũno, akoiga maratathi marĩa thĩinĩ wa contract rĩ maugĩte 1 2 3 4 5 ũguo hatirĩ mbia nji. Watuĩkire procurement manager rĩ, ndũreke arĩa mararuta wĩra ũcio marute. Akorwo kwĩna ungumania mũtũhunjie, mũcoke mwĩre DCI ruta wĩra waku, mũcoke wĩre EACC ruta wĩra waku. Gĩtũmi kĩnene kĩa Wanjikũ kwaga mbeca mũhuko nĩ ungumania. Kwĩna ungumania, na ndoiga ũguo ungumania na ũhoro wa wage bill, wage bill thĩinĩ wa Kenya. Fiscal responsibility ya thirikari ya Uhuru rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa moire hatamu ya uongozi, nĩngenaga mũno tondũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari ya Uhuru twagĩrĩria ũhoro wa finance minister ũmwe na PS wake Kamau Thuge na mũndũ ũgwĩtwo Henry Rotich. System iria mokĩte nacio cia gũthondeka economy rĩ, nĩ iraruta wĩra ĩ, kana nĩ twagĩrĩire tũmacenjie o erĩ na nĩgetha tũcenjie gacĩra karĩa tũragerera ga kũgeria gũthondeka economy? Ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũndũ ũmwe. Thĩna ũyũ ũrĩ na ateti, wĩna mbunge, wĩna arata a president. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwĩra president ũhoro wa ma ndakarakare. Ona mbunge matingĩenda kũmwĩra ũhoro wa ma ndakarakare. Rĩrĩa wauga atĩ nĩ kũraiywo na ambunge nĩ makwaria nĩ kũraiywo atĩ iraiywo nũ rĩ, ndigwĩciria nĩ ũrateithia president, tondũ ndũramũhe ũira, na nĩkĩo president arakaraga. President hake kĩũmbe, niĩ no njuge president no ende na ngoro yake nĩwe kwĩrĩ wendi gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ. Mbeca rĩ arekereria igathiĩ ikaiywo, na mheshimiwa Gakuya, mheshimiwa Mwathi nĩ maugaga gatiba ĩno nĩ yarehire thĩna wa bũrũri ũyũ. Twagĩrĩire kwĩra president atĩrĩrĩ, way forward nĩkĩ? Tweherie gatiba ĩno tũcoke irebe-inĩ, tũmĩthondeke okorwo gatiba nĩ gũtigwo devolution, tũthondeke kĩndũ thirikari yaku ĩngĩ manage. Mathiĩ ho tondũ nĩ wathure. Rĩu maratũmaga Wanjikũ na andũ ta ithuĩ twarie ũndũ tũtagĩrĩire kwaria. Methe president mathi maikare thĩ nake, mamwĩre mũnene, haha tũgũtinde tũgĩikanĩria nĩ ũyũ nĩ aiya, ti ũyũ waiya, ambunge angĩ maketa kĩereweke, arĩa angĩ atangatanga. Tondũ mwathiĩ kanitha rĩ, mwathi na mwathi gwĩka atĩa? Mwathiĩ harĩ mũndũ auga Nyĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ ũrĩa marokire gũtwĩra, kana tiguo kwauga? No ngoro citũ nĩ twĩ harĩa ĩkĩ irĩ. Koguo andũ aya rĩ, nĩ mambĩrĩria gũthiĩ kanitha na matirathiaga, mathi na idea ĩngĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Niĩ ndingĩũria arata a president angĩkorwo nĩ mamwendete, tigai kuga nĩ mũmwendete atĩ nĩ mũkũmũteithire kũhũrana na ngukumio, athiĩrwo atĩrĩrĩ, cabinet yaku ndĩraruta wĩra, twĩke atĩa? Eheria andũ aya ĩ, mathenge ĩ, ũrehe angĩ, tondũ corruption ĩno rĩ ĩndĩrauma ministry fulani, ministry fulani na ministry iria ingĩ. Kũu nĩguo corruption tũronera. Tũcoke tũmwĩre atĩrĩrĩ, gatiba ĩno rĩ nĩwe ĩratũgũithia, tondũ mbere ĩyo rĩ tũtirĩ na mathĩna ta maya. Angĩkorwo thirikari yothe nĩ kũbunjwo ĩkũbunjwo, nĩgetha twambĩrĩrie the right track, ũguo nĩguo twagĩrĩire gwĩka. No tũtikahenie andũ nĩ mareka ũrĩa, Ruto nĩ araiya, andũ angĩ nĩ maraiya, na ndũramwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩ araugire andũ ambunge mathikĩrĩrie na andũ aya angĩ maria ũhoro wa corruption. Nĩ araugire ndikuoha mũndũ, gũtirĩ mũndũ kuohwo ũira hatarĩ. Kuo gũthiĩ Nyĩrĩ, gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, anga nĩ kĩereweke, anga nĩ tangatanga, anga nĩ gũtirĩ kĩndũ tũrateithia. Angĩkorwo thirikari ndĩraruta wĩra, nĩ mere president, reke andũ arĩa magũkũmena makũmene, bunja thirikari ũmĩthondeke from the fresh. Tũbunje kamũira tũthomete message cia Facebook, tũbunje thirikari tũmũcoke inyuothe irebe-inĩ. Is that the cure? Ũndũ ũrĩa niĩ ndũgũ wa mbũrũ ingiuga nĩ ũndũ ũmwe. We are not at the at a standstill. Maũndũ marĩa matũmĩte tũkwame, ndĩreciria no matuĩke addressed na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tondũ ũndũ wa mbere ndamba ndakwĩra ũndũ ũmwe, gũtarĩ tweciria ũhoro wa kũdeal na wastage, tũtirĩ ũndũ tũreka. Tondũ tũthiaga tũka waste more than what we borrow, na kĩrĩa twa borrow no nginya tũrĩhe na interest, na no mũrigo twĩongagĩrĩra. Marima maya tũngĩmathinga rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria tũ save indo icio tũrate, tũhote kũhũthĩra indo icio domestically handũ ha gũthiĩ kũborrow? Tondũ ndĩreciria harĩa tũkinyĩte gũkinya atĩ tũgũthiĩ gũtuĩka atĩ tũgũthiĩ kũborrow Tũkarĩhe thirĩ ũngĩ. Mbũrũ wa ndũng'ũ nĩ kuga hau he handũ tũtete makinya. Na no njuge atĩrĩrĩ, timu ĩyo ya planning nayo ĩ hau sako-inĩ ya mũciĩ gwĩtwo finance management, he handũ magwĩte mathabu. Na andũ mangĩgwa mathabu ndũkamatũrie gĩtĩ-inĩ tondũ rĩrĩ no makũtũre makũmũhũrithie mic time, tũkome. Koguo ĩkorwo nĩ ga section kanini kena thĩna nĩ gacenjio. Ũrehe andũ me think tank ĩkũhota kũ jump start maũndũ mathonge. Tondũ ti kuga atĩ skills nĩ ikinyĩte mũico. Skills ciĩkuo, no ũngĩona mũndũ skills ciake itirauma out of the box, iracerwo hau. Rehe mũndũ ũkũhota kũruta skills ici out of the box. Ta mũnyitĩrĩre hau ngũrie kĩũria mheshimiwa. Ta rĩu rĩ, Henry Rotich nĩ arathiĩ kũgĩra Eurobond 3 ciringi bilioni 250. Wathoma ngathĩti ũkona yugĩte atĩrĩrĩ, tũragĩra bilioni 250 nĩgetha twambe tũrĩhe. Nĩ ũkũririkana he bilioni ingĩ 100 ũnegenaga mũno ũhoro wacio nĩ tondũ 78 bilioni ya icio irathiĩ kũrĩha. Ciathiĩ kũrĩha thirĩ. Ciathiĩ kũrĩha. Na nĩ gũkomba twathiĩ gũcikomba. Haya. Ici bilioni 250 iria tũrakomba rĩ, nacio ciathiĩ kũrĩha thirĩ ũngĩ anga wa bilioni 251. Na hena ingĩ ningĩ mathirĩ mangĩ ningĩ matũgetheire. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Tũgakĩrĩkia atĩa? Rĩu waire thirikari 60%. Ndarigwo 60% kĩragĩũkĩra. Na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Thĩna rĩ nĩ ungumania ĩ kana thĩna nĩ Henry Rotich kũrigwo nĩ wĩra wake. Na to Henry Rotich PS wake kama uthuge Attorney General tondũ gũtirĩ mbeca gwĩ mbeca ciumaga kweri Attorney General atacainĩte. Nginya Attorney General rĩ, ũguo nĩ kuga finance ministry hatirĩ nĩ mararigwo nĩ wĩra wao ĩ kana nĩ ungumania thĩna witũ. Ũrĩa ndũgũ reke njuge atĩrĩrĩ, ungumania ti hĩndĩ woka. Ũrarĩ kuo Glory Sing'ira arĩ kuo na thirikari ya Kibaki. No bũrũri ndwakinyire stand still ta harĩa tũrĩ. Mbere nene nĩ ngwamba kuga atĩ o ũguo njugire kĩambĩrĩria atĩ kwĩna burden nditũ mũno ya internally atĩ nyamũ ĩno ya devolution constitution na rũgano rũu yarehire rwerũ nĩ mũrigo mũnene mũno harĩ Kenyans. Na ũcio nĩ thĩna ũmwe wagĩrĩire gũcirĩrwo ũhoro waguo. Koguo rĩ, niĩ ngiuga arĩa mareciria meciria ma gũthiĩ referendum matigecirie referendum gũthiĩ gũthondekera andũ itĩ, no nĩ mecirie gũthiĩ referendum ĩgiĩ kuohorera Wanjikũ matamu marĩa ohetwo na mĩrigo ĩrĩa mĩnene mĩhu. Na niĩ ndirĩ na problem tondũ angĩrĩrĩ angorwo nĩ county, if they are not casted on a stone, not to reduce county icio from 47 to 16 number or 18 manageable igũtũhe result nĩgetha to reduce wastage. That's one way. Ũhoro wĩgiĩ nominations, lot of a burden of nominations, tweherie Wanjikũ mĩrigo. Kũngĩoneka atĩ ona mbunge nĩ bloated, it can also be reduced. Constitution cingĩoneka atĩ representation atĩ nĩ twĩkĩte that much, mĩrigo ya mbere kũnyihio na njĩra ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Ndũng'ũ. The other thing nĩ atĩ thaa ici ndigĩciria andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa marapranaga thirikari ya Uhuru mĩaka 5 mĩthiru ũmũthĩ nĩ tũracoka ribathi tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ mbere na tũgĩthiĩ mbere makĩria. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ kĩkinyĩte tũgakorwo atĩ twareha target itũ ya revenue correction, we are not meeting our target na nĩ tũrarimitaga target mbere. Nĩkĩ, what is ailing us? Those are the areas we should think. Na gwĩciria atĩrĩrĩ, what other boxes tũtaraci harness nĩgetha tũhote kũ raise correct revenue 60% ĩgĩũkĩire he performance. No, listen. Niĩ hau nĩho nyuma na Nĩkĩo thĩna. tũtigĩte 40 tondũ 40 nĩyo ĩkũ address mathĩna maya twĩna mo maya tũrarĩrĩria Kanyira. Nĩ kuonania kũrĩ maũndũ matarawa. Wĩra nĩ mũingĩ mũno mũrute na ndũngiuga atĩ mũrute. Yes, tũtikuga atĩ tondũ biacara rĩ nĩ biacara rĩ rĩrĩa twathomaga ona twĩ primary rĩ, biacara nĩ kĩ? Biacara nĩ kĩrĩa ũgũtigia. Kĩrĩa ũratigia. Angĩkorwo minus nĩ nyingĩ kũrĩ plus rĩ, then how comes nenda ithabu rĩu ũnjĩre ĩrokĩra atĩa 60%? Haya. Ndirĩ handũ minus ingĩhĩta gũkĩra plus. Angĩkorwo tũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ya rekei twĩrage president No ũhoro wa ma. taria mataria makanyira. Ndauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ya president Mwai wa Kibaki twarie na twaiguithanĩrie maũndũ marĩ mega. Onake no atige mathirĩ. Thikĩrĩria kũrĩ mathirĩ no mathirĩ governor wa Central Bank araugire atĩa? Thirikari nĩ ĩmenye last week nĩ ĩmenye ũrĩa gwĩka no ĩtige gũkomba rĩngĩ. Nĩguo araugire kana ndanauga. Nĩ kuonania thirĩ ũrĩa wĩkuo wa 5 wa 5 trillion tare yes 5 trillion tũtige gũkomba rĩngĩ. Ũcio wĩkuo woimire o hĩndĩ ya Kibaki na mbere. Ũguo no gũthiĩ rathiĩ na mbere na thirikari ĩno nĩyo angĩkorwo woya ngari ĩgũthiaga mũtaro ũmĩikie rũĩ rĩ. Njĩtĩkĩrie nyambe ndĩhe thitima. Ngoja kidogo. Nyambe thome message igĩrĩ ithatũ kuma harĩa ũguo no na rĩu ndĩreciria ũhoro wa thitima. Karugo waka thĩ Martin aguĩte atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrageria mũno no mbeca ciakombwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩrathiĩ mĩhuko ya aici, tabarĩra cia ũthii wa na mbere igatiganĩrio tondũ mbeca itiraigana. Niĩ reke njuge they are below average. Ũyũ araheana, ũyũ nĩ Joseph 254 harĩa Twitter araheana percentage ya ũruti wĩra wa thirikari ya Uhuru kuma 2013 iwanja ci ĩnĩ twereirwo iwanja ithano ciathire kũ. Kuna 5 stadia tutari twakirwo ciarĩ kenda na ti ithano. Kwanja Ruto ugire nĩ kenda. Ciarĩ kenda na ũgĩtuĩka thutha wa mwaka ũmwe nĩ ikorwo ciĩ thiru. Na ĩyo nĩyo scorecard tũngĩronio handũ ha andũ kwanjia gwĩka campaign ya na baba Fedji mũrakiuga ĩrokĩra ha. Rĩu Jose aroria atĩrĩrĩ, iwanja rĩ ciĩkũ? Matwĩrire mũtu tũkagũra ciringi 30 no thaa ici makĩria ya ciringi 90. Wanjikũ auma bara akendie matumbĩ kanjũ nĩo acio tũkũria mehemehe o mũthenya tũramuonera 18. Wanjikũ nĩ mũrakaru. Thuku wa Kahenya akauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo nĩ ĩrutĩte wĩra no mũhuko wa Wanjikũ ndũrĩ kĩndũ, no ndĩmĩhe 60% korwo Wanjikũ nĩ no arorwo gũtingĩkorwo kwĩna thĩna. Facebook Ben Kafogo, Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra mũno especially thĩinĩ wa ũthii wa na mbere, infrastructure development and improvement of education sector, yani gĩthomo nĩ kĩ-improvĩte. Haya, Kamau wa Zuku, ti wĩra ũtarĩ mũrute nĩ atongoria aitũ magire kĩoneki, bata wao no mĩcara na ungumania ũkaingĩha. Wa Monica wa Kariobangi South, Jubilee imetulet down jo kaba ĩngĩarire ĩngĩarĩire kaba ĩngĩarĩire icu ĩngĩarĩire ingĩarĩire icungwa Kaba ingĩarĩire icungwa. Kaba ingĩarĩire icungwa. Ndanyita nĩkĩageria kuga. Ũyũ ndaugĩte rĩtwa ĩno nĩ thirikari ya gũkomba mbeca ĩgacoka cikaiywo tũkongererwo magoti nĩguo thirĩ ũrĩhĩke nacio cikaiywo, ĩyo ĩkwenda kũheo red card. Legacy ya thirikari ya Jubilee nĩ ungumania na huduma namba. Haya, nĩ mũkũhe ndagĩka ingĩ 15. Ũmenye nĩ ndĩraikũrũka thĩ. Haya, ndagĩka 15 nĩ ũgũkorwo ũgũkora bado marĩ on time.